Uma muthenya wa gikeno kia mwanya kuri Zipora Wanjiku thutha wake kurihirwo marihi ma guthomera kothi ya uheani wa dawa ni thutha wa Kameme TV kumurika rugano rwake roria akoretwo akienda guthii na mbere na mathomo make no akaga uhoti wa kimbeca. No muturire wa Wanjiku ni ucenjirio muthenya wa umuthi thutha wa amemba a bodi ya KMTC guku Nairobi kwirutira na kumurihira marihi ma thukuru. Engineer David Muthoga niwe munini wa muikariri gite wa bodi ino. Tamu imwe turihagia 85,000 oguo ndeciria icio ni kindu 250 oguo to the nearest. Icio mbeca tungihoya. Muthoga ni ahinyiriirie ati gutire mwana uri na bata wa guthoma agirirwo ni guikara mucii. Koroka na kanika twamenyire uhoro ucio okiambiriria kagire cukuru umuthi no gagwithoma. Nake Professor Michael Kipto uria niwe murugamiriri munene wa KMTC akauga manyitanite u niguo gukinyaniria kiroto kia muiritu uyu. We give an opportunity for her to pursue a dream of being a pharmacist in the near future, and for the first term it has already been taken care of. Wanjiku ndanahitha maithori make ma gikeno ni kuona ni mariu hatire nganja cia kuhingia kiroto giake kia miaka miingi. Ndietikagia tondu ndiakirite ungeciria ati undu ta ucio no uhanike. Wanjiku akauga ni akoretwo akigerera moritu maingi. Ndirathia cibarua kurimia ona njengo ni ndutite muno. Na thukuru uyu ni ku Wanjiku egukorwo agiikara miaka-ini 3 iria egukorwo agithoma. Kariganagirwo ni kuhoya Ngai no na ukigerera mathina mothe no ndimucokerie ngatho na njuge Ngai amurathime. Kuri Wanjiku miaka ndiramakania no indi kioneki giake ni kuhingia kiroto giake kuma ari mwana munini. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muiruri.